wake. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo WeGo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. WeGo, let's go. Here we go. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndona ndininete cabaci yakwa. We, waita. Ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Sifao Mobility neo makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux. Ngari ehinya, ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club. Guku kuri na offers cia mwanya. Rucino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM na ningi no Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my brain. Now make your girlfriend. Tell you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitaneire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makeria nyitanira na ithui o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mubashirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori. Nyitana na ithui o rucini tukihagaria. Betting nĩ njĩra mwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna wĩigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akĩinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwimbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akire hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtio guo rĩ gaimagara na rũrũ Mio, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like to. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my brain. Now make your girlfriend. Tell you love it and I come on here. Anaweza
ngarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Dr. Eddie, Dreamland Music. Give us your remix. Elijah Morogami, aka Msimami, Elijah Prince, aka the Prophet. Twende kazi. Ekago ishida shitumaye mwadhi wa kwa kodo asya manene. Unikeire urotoro kumagio. Edesio de kodo okarua kuwe imanwe. Mukira isyo ekago sya kwa kumo inyide wako. Ekuone we mwega we. Yamara ne wumbo de na rosyo Mukira isyo ekago sya kwa kumo inyide wako. Ekuone we mwega we. Yamara ne wumbo de na rosyo Pokea, sifa zote bwana, nekio turaroga, toke gogo shaga, twende, amokera pokea, sifa zote bwana, nekio turaroga, toke gogo shaga. Mukira isyo ekago sya kwa kumo inyide wako. Ekuone we mwega we. Yamara ne wumbo de na rosyo Mukira isyo ekago sya kwa kumo inyide wako. Ekuone we mwega we. Yamara ne wumbo de na rosyo Ndiri udunie gokiuga ekuone besya manene okariga. Icionaga athuri ukamaonokia. Atumia anake na airĩtu. Mukira isyo ekago sya kwa kumo inyide wakwa. Ekuone we mwega we. Yamara ne wumbo de na rosyo Mukira isyo ekago sya kwa kumo inyide wakwa. Ekuone we mwega we. Yamara ne wumbo de na rosyo Kaine gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, endĩkĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ona ingĩkorwo nyonagwo ta njerekeire gũthira, nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha. Nĩnjũĩ ndĩ mũrathime, Ngai wakwa ndakaniga, ndatũũra ndĩmwĩhokete. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ona andũ othe mangĩmena, Ngai wakwa ndakamena, wendo wake nĩ mũnene. Ona thũ ingĩ njakĩrĩrwo raro, niĩ ndingĩguoyoa, ndĩhokete hinya wake. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ituge iria itoraga inyitĩrĩire thĩna. Ngai wewe wiki noyo menyaga harĩa irĩ. Thĩna yothe we wamĩũmbire.
Most definitely. Leo karibu sana thini wa tafarira ya Mwigariko Live tariki 13 mweri wa Disemba mwaka wa 2025. How you doing? Haria hothe ugikorwo githikiriria guku ceceni hakuhi na wewe munyite ugeni nginya cihande wega mathaa mugwanja cia miaraho thumbi ruhuho na mbiri tigatu guku kwa Inoro ni kuhoro gukarigithia ni undu wa gitumi kiu. A good morning kwambiriria riu nginya cihande thaa mugwanja cia miaraho 22989 Inoro KE Yugona Irimo official, and of course mundu gwitwo DJ MA CJ. Oh yeah. Leo tegalikia tu hamwe aguku ceceni hakuhi nawe. Vipi Buda? Buda vipi? Fiti. Kochonjo. Nashukuru. Nasema asanti. Ukoaje? Mimi niko poa. Bwana. Leo mtaa kukoaje? Mtaa kuko BA. Bwana. Kutoka Mweki upande hivyo mpaka Santon. Bwana. Kasarani. Bwana. Watu wako sawa kabisa. One ugua. Ni ginya mundu etagwo Willy wa Bagi. Willy of Bags. Pale Goshen. Of Gosheni. Opposite Farmers. Bwana. Amekusalamia sana. Na msalimu. Wakiwa na masharia. Leule. Nimesalimia masha. Leule. Sikukuu jana ilikupelekaje? Sikukuu jana mimi nilikuwa wax. Ilikuwa ni miaka 62. 62. Bwana. Ya nini? Ya independence. 62 ni miaka moja. Ya uhuru. Bwana. Wa Kenya. Hiyo ni miaka mingi. Ilikupelekaje baada ya kazi? Baada ya kazi nikalala vizuri. Nikaraukia tena kazi. Kwa hivyo Jamhuri yangu mimi nilikuwa wax, nilikuwa mboka. Ulikuwa ni kazi kwa sana. Ndio. Lewe. Andi athiete kundu gwitagwo Nax Vegas. Bwana. Alikuwa pale Nakuru. Kurari na ki. Na hau ri twena ga process kanini na hau ga family turakarikia turagia na ihinda riega muno. Ni tondu ndionanire nginya na andu angi maranjirire ngugeithie muno metagwo Mugambo Youth Group. Bwana. Nimesalamika sana Mugambo Youth Group. Acio ri moimite kuria Laikipia. Maraumite Laikipia, maraumite Nyahururu. Nyahururu town. Nikuo maroimite metagwo Mugambo Youth Group. Maranjiraga cheki. Bwana. Manjirie ngugeithie muno. Andu acio Mugambo. Na ndiacoka ndero ngugeithie ni mutumia ungi witagwo atiriri. Shushu wa Naivasha. Wa Naivas. Kana wa Kamau. Bwana. Akanjiria ngugeithie muno. Ndiacoka ndero ngugeithie ringi. Ni mundu ungi witagwo atiriri. Mundu ungi witagwo aretagwo ati. Aretagwo ni jamaa. Ni mama. Ni mama. Hakuna Mdenge, Buda nilitumwa na Mdenge mwingine anaitwa Ani. Akasema anakuanga vasho. Ako IG. Sikujua. Sasa Nakuru kulikuwa kwema. We had lots of fun. Tukapata ka activity kidogo hapo ka kifamilia hivi. Alafu sasa nikarudi wapi? Ukarudi huko. Nikarudi mtaa Limuch. Nikarudi huko masaa ya saa 4. Nilitoka Nakuru. Nikaanza kuteremka polepole. Hakukuwa na jam vile. Hiyo maidha Kikope kulikuwa na kajam kadogo hapo Kikope. Kulinyesha? Bana. Kulinyesha. Hata leo jana maze kumenyesha. Ukutau. Tau kulinyesha jana. Jana kumenyesha. Mimi natoka hivi maze tunatoka Mugithi maze napata kumenyesha mbaya. Shinwala. Mpaka huko kulinyesha. Yani nilitoka tu na mvua wapi? Nilitoka na mvua huko area za Naivasha. Vasho. Hapo mbele kidogo. Karibu Gilgil. Kutoka Gilgil mpaka mtaa. Kulikuwa kunanyesha. Niliingia mtaa kama kumenyesha. Nilipokelewa na mvua.
Bana, nilitoka huko masaa ya saa 4 nikafika mtaani kitu saa 6. Saa 6 unusu huko karibu 1. Ndio nikaingia mtaani, nikaingia mabezi zangu kidogo nisalimia wathi. Kiasi hivi nini. Ni wakaniambia buda, utachukua moja kubwa. Ala. Clear ama regular? Ama dark one? Kaambia tulieni. Leo nimetoka shughuli zingine. Lakini kesho mniwekee ikiwa stock. Ulikuwa umepitia Ogoro Nyundo. Ogoro Nyundo. Yo. Ogoro Nyundo. Karibu sana. Tugarike tu hamwe hatutu 989 Hainoro KE hajugo na Irimo official na mudogo to DJ MA CJ. Oh yeah. Ati tuende kwao. Na wakifika pale Facebook mazee, wakinya hali ya Facebook no kini follow. Bwana. Ndona dena followers 500. Ndio tukinye followers gigire. Facebook. Na IG. Bwana. Na ma IG. Ndona puta page ina gathina man. Ya IG. Na sasa ya Facebook. Nikikite muthuri. Tona ukone kaundu ngiguteithia. Yani yani na cheki tu. Inakuangalia ikicheka. Sijui aje. Mdosi wa Facebook sijui nini. Inakuwa ni aje? Sikuja ni mbaia nyama. Fuck followers. Adiriri. Leo kuba hahari. Au ginya mathaa mugwanjari. Tuthie kwao. Ekana togua. Bas, leo twaririe hatutu 989 Hainoro KE hajugo na Irimo official and of course amudo gwito DJ MA CJ. Oh yeah. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Igual
Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Tondu niende kwa ngoma, nari ota mutu mumu
ekwa ngoma ndarĩkĩndwo naga ona andũ makĩhunjia oiga nĩ kwaga wĩra matua koinĩra Jesũ akoiga nĩ athũku kĩongo wĩre mũndũ ekwa ngoma anota mũtumumu niĩ ndahumbĩtwo maitho na ikeno cia gũkuthi egarũrano motho erwo thĩ ndĩgathira egarũrano rĩo ngerwo thĩ gathira wakua tondũ niĩ ndĩkwa ngoma arĩota mũtumumu ndabatĩte kĩrĩma kĩrĩ hinya ndũthĩrĩirie gĩkeno mbere yakwa ndatũthĩrĩria thutha nũmĩrĩirwo nĩ kĩha na mbara na magerio irĩ thutha DJ Mac George in the mix. kwambata nĩ ũhoro wa ma na hinya wa kwambata nĩ mwathani andũ nĩ maremirwo nginya agendi aingĩ magĩcoka gũcaria njĩra ciao mwathani ngũkũhoya ũmĩrĩru na ũrĩa warĩ naguo wĩ gũkũ thĩ ũkĩnina matukũ 40 werũ-inĩ ũmĩrĩirie kũũta na kũnyota njĩra ya kwambata nĩ ũhoro wa ma na hinya wa kwambata nĩ mwathani andũ nĩ maremirwo nginya agendi aingĩ magĩcoka gũcaria njĩra ciao ndũkanagatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio eroi mũkĩnjoya igũrũ ũkĩndayaya kaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre gũikia mbugi mĩenenere yumaga uo manjarara ngwethewe mũiganĩri guothe ndwaro-inĩ cia mahigo riko-inĩ wa maĩ ndera-inĩ nduma-inĩ ũtheri-inĩ no woneke gũikia mbugi mĩene gũikia mbugi mĩene gũikia mbugi mĩenenere yumaga uo manjarara ngwethewe mũiganĩri guothe ndwaro-inĩ cia mahigo riko-inĩ wa maĩ ndera-inĩ nduma-inĩ ũtheri-inĩ no woneke nĩwe ũgatũranago karigicũra ũtuangaga mĩnyororo ĩkaga hinya nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire wengai mwene guothe nĩwe wanduire ũũ Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragia ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karĩ cambĩrwo wega DJ Mac George in the mix. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri.
most definitely. Rudomeriri ciaku nĩ tũraciona mũno arĩ ha kĩndũ gĩgwĩtwo live ya mũndũ gwĩtwo aya kĩndũ gĩgwĩtwo Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook ta mũndũ gwĩtwo Kamanda wa Sabasaba, mũndũ gwĩtwo Rachel Njiko, mũndũ gwĩtwo Smart Girl Nje, and of course mũndũ gwĩtwo Esther Du, Jona Gatungu Msafi, na mũndũ gwĩtagwo Rachel Wanjiko, na salimu sana mũndũ gwĩtwo Pano Wainaina kuma kũrĩa gwĩtagwo Karatina University. Ũranjĩra nawe wĩkuo mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo live ya Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook. Ana macio mothe magĩthiĩ na mbere, ndũkariganĩrwo atĩ ciringi 500 nĩ ciakorwo cianeanwo rũcinĩ rũrũ nĩ mũndũ gwĩtwo Mwalimu Mũcwe. Ana ũcio no mwago tu ũrambĩrĩria nĩ tondũ a lot more is coming your way. Hĩndĩ ĩno tũkũingĩra rĩu thĩinĩ wa mambura ma Christmas. Ceceni yaku nawe nĩ tũkũbangĩire mwago mũnene ma wachangamkia Krisi. Hau wĩna mweke wa gũcokia kĩũria kĩmwe, ciũria igĩrĩ, ona kana ciũria ithatũ kũringana na ũhoti waku we mwene. Ũcoke ũtugwo na mbeca cia kuma kũrĩa gwa changamkia Krisi. Ciũria icio ũracicokia kũhĩtũkĩra USSD ya *236*2 hash *236*2 ucokie kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ, wamũkĩre ũtugi wa kuma gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi *236*2 hash. Ahotani ngũrani no mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra. Tũrĩa wahotana ciringi 500 rũcinĩ rũrũ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga arĩ kũrĩa matũũra-inĩ ma Mũrang'a. Ona towe wika ahotani no marahotana o wona gwakĩa kũrutia ciringi 10,000, 20,000, 50, ciringi 100,000, 300,000 na rĩu 500,000 cia kuma kũrĩa gwa changamkia Krisi *236*2 hash. Hĩndĩ no gĩka ũguo ũtigĩrĩre weka ũguo na wĩigĩrĩrĩki, nĩ tondũ gũthaka kamarĩ gũtarĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene ma, na toguo wika ũthaki ũkinyĩtie mĩaka 18 *236*2 hash *236*2 hash. Wone mwago wa changamkia Krisi na mũthako ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000297 *236*2 hash. Changamkia Krisi. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Ngagireka muno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage guotonga. Nani mwingine wewe? Njũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa ndona cio mũthĩ ngoiga rũciũ nĩ rũkerirĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage guotonga. Mambo kwa Yesu. Jamani raha kwa Yesu. Jamani safi kwa Yesu. Jamani shwari kwa Yesu. Jamani mambo kwa Yesu. Jamani mambo kwa Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Hakuna mwanaume kama Yesu. Mwanaume mnyenyekevu, moyo wa moyo. Alikuja duniani kuokoa. Kabeba mizigo kwa ajili yetu. Ukiwa na Yesu utapenda. Na kwanza hakuachi ukadhirika. Ni mwenye msaada kwako kila wakati. Jamani huyu Yesu ni wa rehema. Jamani huyu Yesu ni wa rehema. Jamani huyu Yesu ni upendo. Jamani mambo kwa Yesu. Jamani raha kwa Yesu. Jamani safi kwa Yesu. Jamani shwari kwa Yesu. Jamani mambo kwa Yesu. Jamani mambo kwa Yesu. Nataka kufanana naye.
nataka kufanana naye. Kuimba, kubonga, kutembea, kunena, kulomba, kupenda, mwenyewe kutamba, kulinda, kutenda, mwenyewe nataka kufanana naye. Wanafanya vitu kama ulevi, uongo, anasana, usherati, zimefanya wamemsahau ule simba wa Yuda. Lakini mimi nasema nitafanya vitu kama kusifu, kuomba, kupenda ukweli, kwani ninataka mimi kufanana naye. Elelo ezalaka system ya kapungala ne kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Papa Fololo Rerekera ona bebe talako. Hayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto. Tunakata mpaka chini, tunadanse kada ukini, tunazitupa mikono, tunaburuka kandege, tunazilinda katumbili. Sifu Mwokozi, Yesu Mwokozi, tena mkombozi. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Amasho mothe magithie na mbere atrankuhe ndeto njega cia the Christmas coupon cia kuma kure kwa Wigo. Yani tondu kambuni ya Wigo iria kunengagiriria kindu gigwitwo motungata mokui kuhitukira kindu gigwitwo boda andu mwe na kindu gigwitwo ngari iria citagwo digital taxi. Andu ni marakwira mena Christmas coupon, oguo ni kuga ati mena iheo ciaku cia mambura, iheo cia kindu gigwitwo cashback. O hindi ya yothe wathigiriria kuhuthira taxi cia Wigo ukaheo 20% cashback. Oguo ni kuga ati hari ciringi 100 ugacokerio ciringi 20. Macio nimo mathabu maria mahuthu muno ngika. Oguo ni kuga ati o hari ciringi 500 ugacokerio ciringi 100. Is that it? Yes, it is. 20% cashback. I told you 10%. Na shilingi 50. Akogwa 20%. And 100 shillings for every 500 shillings spent. Aliwo gwa wangi kakidu gito booking ya taxi. Here we go. Niwe na kindu gigwitwo coupon code iria uhetwo ana ni ndienda gukunegereria nigetha ukamikira wana warikia guthura kindu gigwitwo itura riria urathie ucoke uthure kiria ukuriha nakio, kana ukuriha na cash, kana ukuriha na M-Pesa, kana ukuriha na wallet, kana njira ingi ciothe nginyagia kadi. Warikia guthura uguo ni gukwira confirm destination, icoke kwira ati igukurihia ciringi tuge kwa muhiano 300. Wona wekira hau rugongo kindu gigwitwo thogora ni hari na handu wiritwo add coupon.
coupon number ogwekira 06-02 06-02 ona wahuthira coupon number yo uheo cashback ya 20% ya thogora ucio ugo he ciringi ciaku 300 kuri he ciringi 240 peke yake. Icio ingi urugamirirwo ni the Christmas coupon ya 06-02. Icio taxi cia kindu gigwitwo WeGo. Download application ya WeGo kuma Play Store kana App Store. Kana utume kiugo WeGo WEGO kuri SMS number 20425. Onawe kuona shaba WeGo. Come on. Let's go. Mwaki wa DJ Macdoji Msaperi, Inoros Finest, DJ Macdoji Msaperi. Bas, riu ni thiano cia rucini tukomba kuigua matemo tucokererie tuthie na mbere na kwigarika twi hamwe guku ceceni hakuhi nawe no mwigarika live. Ni njitagwo Njuguna Irimũ na twina njitagwo DJ Macdoji Msaperi. Nani mwingine wewe? Leo ni thaithano. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari ni uritio kuhika mutaratara uria huthiragirwo kuriha andu aria manoragwo kana gutharikirwo na gutigwo na nguraro ni nyamu cia githaka. Mubunge wa kuria Juja George Koimburi oigite ruhonge rwa KWS rukoretwo rugikururia kuriha ngarama kuri andu aria manatharikirwo ni hiti gicigo-ini kiu. Aritie riri family nyingi mwena ucio itigitwo na ironda cia endo ao aria manoragwo ni hiti, aingi ao mari ciana nini cia thukuru. Mwandiki witu Moses Ngige ari na uhoro uyu makiri. Akiarĩria mũingĩ mwena wa wĩteithie hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, mũmbunge wa Juja George Koimburi augĩte ndũmĩrĩri ya president nĩ ĩraragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka, ona gũtuĩka ndĩnahutia ciĩgiĩ andũ arĩa manarĩo na gũtharĩkĩrwo nĩ hiti mwena wa Juja. Rĩu akĩenda thirikari kũrĩha andũ aya. Hii speech haina pahali imeongea mambo ya watu wetu wa Juja ambao wameliwa na visi kwa miaka mingi. Watu wetu wamehangaika, watu wetu wameumia, watu wetu hawajalipwa fidia ya watoto wao ambao waliliwa na visi na pia wamama ambao waliliwa na visi, bwana DCC. Kwa hivyo nikiwa hapa katika Juja constituency lazima niangalie yale maneno ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Oho ni uritie ministry ya githomo gutigirira ati arutani a grade 10 thiini wa senior secondary ni maharĩrĩrio kuigana mbere ya thukuru cihingũrĩtwo. Matithomithĩtio kuigana uhoro wigie githomo kia grade 10 kiria turathi kuingira mwaka turorete Januari. Uguo ngoria thirikari na gitio thikũ icio itigarĩte nigetha tuingire mwaka turorete tuingirie ciana thukuru, metikire kuoya arutani magerie kumathomithia kana tugerie kuempower arutani acio na njira nene mahote gukorwo na githomo kiu kia grade 10 nigetha tutigatware ciana citu thukuru cicoke ciage githomo kiria turacithomithiria kia JSEA. Mwena-inĩ wake DCC wa Juja Daniel Ndege akienda aikari a Juja gukorwo muhari-inĩ wa mbere kuiga ugitiri mahinda-inĩ maya ma mambura. Hata mimi kwangu iko na karungu. Sasa nataka mtu akisikika, mtu akipiga nduru, kila mtu apige nduru, sio kunyamaza. Na sio wengine akisikia jirani anapigwa yeye anakimbia chini ya kitanda. Hiyo sio mzuri. Kama jirani anapigwa, piga nduru, yote ipigwe nduru, kitambo polisi waingie. Ino ni ceceni ya Inoro FM Juja na ni njitagwo Moses
Ngige. Tuthie kuria ukabini kuria honge cia ugitiri ni ciranĩire kugacĩrithia thayũ wa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ. Mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ kĩu Yusuf Mohammed oigĩte maobitha a borithi nĩ marĩtabanagia mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na borithi na njĩra kũheana ndũmĩrĩri ingĩteithia gũthatia njamoro ciothe cia wĩkinaĩ. Mwena-inĩ wake komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Tom Achia nĩ orĩtie mũingĩ kũgĩa na ubashiriri niguo kurigiriria mitino ya barabara na kuhakikishia kama walivyotangulia wenzangu kwamba tutadumisha usalama, na tunaomba ushirikiano wenu wakati huu wa sherehe kwamba tutaweza kuwasiliana kwa haraka iwapo kuna tukio lolote ama tunahisi kuna utovu wa nidhamu ama tunahisi kuna upotevu wa usalama katika sehemu zetu. Tunaomba wafanyikazi wa umma mbele sana machifu na manaibu wao kwamba watakuwa macho msimu huu wote, na hakuna hata mmoja wetu nikianzia mimi kwamba simu zetu zitakuwa zimezimwa wakati huu wa sherehe. Our discipline on our roads iko chini, wafuate sheria ya barabara kwa wakati wote. Wewe mwenyewe ukitaka kuabiri gari, go to the right place. Hapana toka tu hapo namna hii na kusimamisha hapo. Wewe unataka isimame hapo, uingie hapo. Na ni katikati ya barabara. Ati kwa sababu hapo ni kwako. Then una inconvenience watu wengi. Look for the right place where a vehicle can carry you. Thaa ithano iraitukia ndagika ithano nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwĩmbo rwĩragwo rumaga na nda. Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kumomothi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na ni Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Noneke handa mũgwanja tuthi ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ yũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, kanitha, thukuru, ona hihi thingira, athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu wĩyũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mío, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inooro's finest DJ Mac George Msaperi. Taoringo dimo ndege tawe oya warongai exhausta akenjera demo tware rutie wena warusha Tanganyika tukugerera ya itogitore tuturekerie ya tarakea tukugerera ya itogitore tuturekerie ya tarakea warusha
magana maingi kondo goitire tu tomocaga twivira viraga tatugunyo tonire kamwega kirothea getagwo ndicera ngitaruta tonire kamwega kirothea getagwo ndicera ngitaruta nikumaka magaraga aratakwa awesia nyina no swire sama roitogito de borori mwega era leoreri na twatana twakundaga kamwe kawaine twiroragire Kilimanjaro twakundaga kamwe kawaine twiroragire Kilimanjaro twina gathu Riu karibu sana giki ni githaa gia keri tugithie na mbere na kwigarika twi hamwe karibu tuna mundu gwitwo DJ MCJOJ athini wa mwigariko live kaboro kamaito mena ngoge na jeni nyina wako igakwa naiguire makihe anerera na kavuna karo na Fatuma maigaga goko ithuĩ tũtinoima matatũ twarĩte Amboseli maigaga goko ithuĩ tũtinoima matatũ twarĩte Amboseli tuone nyamũ Jakine giraga rĩmwe ngaigua Jakine giraga rĩmwe ngaigua nĩ ndũthĩna ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ menagwo tondũ ena thĩna ndamenya kũrĩ ũmenagĩrwo tu nĩ tondũ wokĩa hombi yakwa nĩ kũrionga bũrũri hombi yakwa nĩ kũrionga bũrũri nĩ ndingaga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ nĩndĩonire na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga arũme arũme indo itionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arũme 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 ona mũndũ twĩna thĩna arũme hatuwezeki Ngai baba Jecho Nani mwingine wewe? Jakine giraga rĩmwe ngaigua Jakine giraga rĩmwe ngaigua nĩ ndũthĩna ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ menagwo tondũ ena thĩna ndamenya kũrĩ ũmenagĩrwo tu nĩ tondũ wokĩa Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri hombi yakwa nĩ kũrionga bũrũri nĩ ndingaga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ nĩndĩonire na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga arũme arũme indo itionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arũme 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 ona korwo kwĩna thĩna arũme Inoros finest DJ Macgeorge Msapiri.
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Hikigo thakara mahana riũa imeloragĩra saminga merirĩria toria korono matuĩke indo cia thakame kaba nyandĩkĩte mathai ya kũrĩithia yanka pesa no ningĩ ona mathakara marenda ũgĩ wagongwo arũme twĩkoretwe handũ hairũ tondũ wendo thikũ ici nĩ wakacimanĩ notare mbũri ndaragia ciaka cikĩario ona mekĩra tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩona maitho nĩndasetire thimũ ngĩwĩkĩrĩra mbicĩ thikũ ici waũre kwĩraga ndĩrĩ mbicĩ no nĩ arĩa ndonire tũtingĩteithania nawe njaragia mangoro yakwa mandekenirio nĩwe njaragia mangoro yakwa mandekenirio nĩwe ndaĩraga nĩ minji ndĩroka gũkora rĩrĩa ndonaga tũbica twega Facebook-inĩ ĩgithe we warĩ igo na mũka wa kwerũ nakũnirengeira ngoro ningĩmboeka mũno nakũnirengeira ngoro nĩwamboire mũno nani mwingine wewe ile tuka wanjoi kena ngovu wanyendire kia inyangire mwagwetirĩria wanyitire njohero kwĩhũgũra ngĩono etie maitho kairĩtu tũrenda gũkua wanyitire njohero kwĩhũgũra ngĩono etie maitho kairĩtu tũrenda gũkua ndekia guoko tundari nyindoke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke Dafil wanyu nĩ kwega ina ngovu ocerie Kamau ũrĩa wa Peki DJ Mac George in the mix. Ambire gwĩtigĩra ndũgakorwo ĩhitie ĩrĩa ĩumbaga rũaro ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ ndekia guoko tundari nyindoke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke Inoros finest DJ Mac George Msapiri arĩa gĩthioro ithĩria kagia wa njeri mũno sambeki wangu sana wendo naguo nĩ bani wohanagia andũ na matiũine ta gĩkwa na mũkũngũgũ ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndekia guoko tundari nyindoke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke Maendia Mary Maendia wakwa Kakera thera enjera kairio Ninaga ndekwo tena weto urokete Nĩrĩa ũnyendete gakwenda tarĩ biũ Nĩwaũrokirie nĩ yango Nĩwaũrokirie
Inoro's finest, DJ Macjoji Sapere. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Macjoji Sapere. Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macjoji Sapere. Sunga korea dhamaki na mokoroko Toka mele yende tofange madiko Sunga korea dhamaki na mokoroko Toka mele yende tofange madiko Nyiterio tonga watu Era waku watueki okoreara Kae warogi wana murogi agetua Wekanyere dore mori wa okiugo Nevango ya kando diko isini ugwati Sunga korea dhamaki na mokoroko Toka mele yende tofange madiko Sunga korea dhamaki na mokoroko Toka mele yende tofange madiko
batane mukarangire utanoa merigo nyumbulira mbembi kana ne wendo wakora thamange njerethe ndathimona rathiri ya wendo ndesaba ndaingĩra mũhuko ndeaga ngatigia kicheni yaku mbembi iyũrĩtio mama no kiugo nĩ ũgũthiĩ gĩtũraga kanua gaku nĩguo Saimo ũrĩa ũkĩmende na ũramenderia mboga na matunda wĩkaga wega brother kũnyitĩra Ngai itemi gũtirĩ ininoru maina wayang'ire-ini wayu nĩ anjĩrire bata nĩ mũkarangĩre akĩnjĩra mboni nyama ici waciona ona icuye kĩmenge inino rĩmwe kĩnjokerera tu mwendo wakwa mbembi norore maitho makwa manotandare hutia ngoro yakwa ĩrahũrwo kuku nĩkũmenya ngĩthiĩ ngĩndiga njaga kĩambio nĩguo Kenjack Baba Merwin the contractor Nairobi Idania Muhaka kule robo idara Kimamba Nairobi no ameona Kimamba Nairobi no ameona Nairima Nairobi madina Omondo yale manina make ona mondo kiareja tikwenda mani madina ona dina wakunyita gotiri ndumo tangeka ona dina wakunyita gotiri ndumo tangeka bugana Otae tamenya gakerita Otae tamenya gakerita Debuto wera mira notisi Dinawa chanari nitari Nakera nilo jagioka Yarenda bese cha nyumba Nashaga muye murango Nyombeti veri kiberi Nashaga muye murango Nyombeti veri kiberi Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Augeithike muno mundu gwitoa muthoni wa Uji akuria gwitagwo Kirere mundu gwitoa Kihara Kiganda halo ugeithirie jeshi akuria gwitagwo Gituro acoke ugeithirie mundu gwitwo Steve Touch ana oho ningi nawe gokingeithirie mundu gwitwo Esther Du and of course Irungu Du I greet him back mundu gwitwo Diragwa Famco mundu gwitwo Jadiman akole gwitwo Flyover Philip Gitari ndamugeithia muno kole gwitwo Kirinyaga neatia mundu mundu gwitwo Duro wa Jogu mundu gwitwo Dr. Gashoka Kiongo and of course mundu gwitwo Jega wa Kigosho wa PCA akule gwitwo Ungem Msabahi ugeithike muno mundu witagwo wa Robert Remo Kinuthia orauga tao kwema Esther Karanja gwa Kairo orauga ni kuhiuria tumarinda sana mundu gwitwo Muso wakora gwitwo Ngorika ndamugeithia muno ndamuonete na itonyo itune iheanurie karigithia ageithike muno ageithirie jeshi akore gwitwo Ngorika mundu gwitwo Recho Jenga arauga riu aroneka locally
witao Teresia Wangu na msalimu Makadams Nyaga, and of course mudogi witagwo Rosemary Kenywa, akusalimu sana mudogi to Jackie Mahambol, I greet you. Weleke muno Jackie Mahambol na ukina gerekanya mukanyinyi urauga kuarenge akule kwa kidogo to TikTok live ya mudogo to DJ MACJOJ weleke muno to Tramike Njoki urauga weko sana Aizo Crash mudogo to It's Njoro Shiko Moni Simon Steve Akish Sean John Murimi John Terix It's Mary Kingster Sonic Maginaf Koki Mogai na mudogo to Shide Mariana Peter Ngige Lois Hills na mudogo ito Bingu Philomena Ano Erimo Dimpo Boy Morris Kenywa Catherine Naf Agishoke Queen Quinta na Stuna Malay Surfey anakyogeidike muno orauga kuarenge mudogo to Kinuthia aratumana na ngeithiria cietagwo cia kuombembana ageithike sana awajihia wagakiwa ageithike muno onake agere kuria live athini wa kindu gigwitwo TikTok ya DJ MACJ OJ atwahutia ndeto cia kindu gigwitwo taxi digital taxi anejuna ukamenya turahiuha kwaria ndeto cia Wigo akwa Wigo turakwira let's go anatoguthie gwigwika ni atiri ni turakunegereria kindu gigwitwo cashbacks ogwo ni kuga ati ni Christmas coupon urahutirio kuma kwa Wigo. Download application ya Wigo abe uri muthi kana uri dereva wambiririe kwamukira motungata ma gikiro kia iguru ma dereva kia mukira makiria magicunje kia 90 harĩ 100 kia mbeca iria thukuma amugaru na kambuni nyingi iria ciheanaga 80, 78. Wigo ira kunegera 90%. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ dereva nawe ũrĩ muthi ũkanegererio cashback ya up to 20% thĩinĩ wa Christmas coupon. Ona wacagũra kũrĩa ũrenda gũthiĩ, wathura kĩrĩa ũkwenda kũrĩha nakĩo, kana nĩ cash kana ũkwenda kũrĩha na kĩndũ gĩgwĩtwo M-Pesa kana wallet, ona kana njĩra ĩngĩ yothe ĩrĩa ũngĩigua njega ta kandi, nĩ ũrĩ na handũ wĩragwo enter coupon. Hau niho hena ũhoro nĩ tondũ ũrekĩra 06-02 ukaheo 20% cashback. Thabarĩ yaku ya ciringi 1,000 ĩgacokerio ciringi 200 ũkamĩrĩha 800 only. Nĩ thabarĩ ya ciringi 1,000 nĩ ũgũgĩthianga. Koguo thabarĩ ĩrĩa wĩnayo ũmĩthiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo taxi cia Wigo. App ukimiona thĩinĩ wa Play Store kana App Store, ona kana gũtũma kiugo Wigo WEEGO kuri SMS number 20425. Kwa Wigo turagĩkũhutĩria tũgakwĩra let's go. Oyo mutorere ndurenda mapuresa, oyo mutorere ndurenda mapuresa. Urenda kubango na kogo free, urenda kubango na kogo free. Wawe free, wonye gorobo kena. Wawe free, wonye gorobo kena. Goro ya kena, oyo yeto marinda. Goro ya kena, oyo yeto marinda. Ekyo kana ndero iga, wonye gorobo kena.
toyuria tumarinda ngoro ciakena toyuria tumarinda cross recovery naga injini uria wa Scania aga 2-3 Jerigite guthie hoteli-inde mutu nambiare na mbeca ngihũthĩra akiri gĩtĩgithari na ngĩrĩa na ngĩhũna no ndarĩkia kũhũna ngĩiyũria tũmarinda ndaiyũria tũmarinda andũ othe magĩkena andũ othe makena niĩ ngĩrĩhĩrwo mbirũ hũthĩraga akiri ũkonia ngoro gũkena hũthĩraga akiri ũkonia ngoro gũkena DJ Mac George in the mix. Tonia ngoro gũkena ngoro ciakena toiyũria tũmarinda ngoro ciakena toiyũria tũmarinda Demo witũ geithia cuu wa kũria Mundu airo akiri akoranaga wega na ũru ũyũ hana munĩko ũrĩa ũtagunanaga tũteng'erete ihenya twathirĩra kĩrurĩ-inĩ kĩmwe mwana wakwa nĩ ngita ũhoro ndanamũwe niĩ ndikorio kĩũria na maroiga yarwanioyanagie mathiaga na ngĩngĩ marorete kwa ũĩ okwa mũtemerere nĩguo maica mao magacĩre Ngai Babae Ngai ndagũthaitha ũreke merire Ngai Babae Ngai kĩmahutie ngoro merire Meria njoya cia munyũkĩire kĩrĩti kĩthaitha mũnenyaga kĩbĩka kagwa cikiuga kwaria mandĩko imbũria itonete ũtheri Kenya kĩmenye nĩ rĩaratha na gũtirĩ kwarere mbico DJ Mac George in the mix. Itũ Kenya ĩteno ĩrathũngũtha no hihi ũgĩtũmĩtwo ndinebĩakaga gũthiĩ rũrũ rwĩmbo tũkĩrũina nĩ twambe tũmenyane kanyoni gakore wako tondũ kwĩ nyoni njũru nĩngĩrokera andũ mathire nani mwingine wewe Inoros finest DJ Mac George Msapiri Ikĩro igotheri Kenya kunengerwo nĩ irebe nĩgetha yoneka mweke gagũtongoria mbũri thakame ya maithe maitũ maroige riganĩre tũtingĩne itingeri no ikĩirio rigitũ mamwego tigwata wa mũru ĩno Kenya tũtingĩũtha kamarĩ tũmĩũthĩre tũkwenda njambere ũgĩ na njĩtigĩri Ngai mũtaro wa mũmũrĩthia kanugaga ũragani mũthĩnjĩri ngoma Kenya nĩamenyere kĩrumi bũrũri ũyũ wa kĩgongona Kenya ituamba icinena tumunya itoka cia ũiru ciandirwo nĩ ngoma tũkĩaga kũgĩa na wendo tũkĩhutatanĩra na nĩkĩo tũratetia Ngai kĩrĩa kĩrani na andũ aitũ nĩyo mũmumunyano ũrĩa warĩ na Judasi akĩendia mũhonokia Saitani aikũrũkirie othe nĩkwenda gwĩtũgĩria ũkaingĩrire kũrĩa andũ meũrage gĩthũri na mawĩra mao manduma DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Igakonuma ekera kejiruke Nadoka gutheri ya koroni uigai Mundu angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa Kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ Ndĩrakũrora ngono ana taiti Ĩyo
Kahono kage gaso kakuria muhonokia Gukune ngai muira ngoro yakwa Ateke kuikia ndari na batana musi Yeni mwetwa Nyakabirori rikana gekuikia Niwandikitwo wira na wari na indo ciaku Na niene ndari na wira ndarutaga Ira ndatigitie thi no kugĩa na muciĩ Niwanjire maiyo torĩa Adamu Aingĩcigwo nĩ hawa kĩingĩro gwati-inĩ Gĩkunĩra karĩti ngoro yakwa Wa irimũ ngĩana mũhakũri wa bunda Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Karietare na maera wone ya muici Itagwa more migo ciaro ne kanuthu Mucia wadogo wera wando etukago Ikionda ingera mucio yangu etangita Ikionda ingera mucio yangu etangita Mwana wakwa Inde ekeno tukene Burudike kidogo Vera wego Vera wego Nanani tokione kurudike mzae Rĩu tena ndagĩka 15 itigaire mbere ya thaa thita cia mĩaraho aririkana ndeto njega ma cia kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash hau niho tũkuĩte iheo cia mbemba-inĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo cash money ciringi ngiri 20 ciringi ngiri 10 ciringi ngiri 50 ngiri 100 ciringi ngiri 300 na ciringi ngiri 500 thutha ũyũ tũgĩkuhĩrĩria Christmas nĩ gũkiuga atĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro mwega ona makĩria gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash tũkũmbĩrĩra iheo cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi kĩrĩa ũbataire gwĩka no kaũndũ kanini na kahũthũma ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia ũgũkorwo ũgĩcokia ciũria 2 kana ciũria 3 wamũkĩre na ũtũngane na mwago mũnene ma wa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi star 236 star 2 hash wonane na ũhoro mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi wiki ũguo na wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ gũthaka gũtarĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ ũgwati na to ũguo wika ũkũrũ na ũrĩa mũnini makĩina rũrũ na tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mamũre mũthako ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000279 Nikio tunakwĩra atĩ changamkia Krisi Nĩmboro tikĩrĩ mũndũ ota mere na kuna Nĩmboro tikĩrĩ mũndũ wanathũkĩra Sianga ike ina siekeneire Yonange mara ina hoko mena thina Yonange mara ina hoko mena thina Mwingeko waku Mwile ndore matwega Mundogo lea sanja muke Utware chini kwa chini Winde kinyoti nye njoya Utware chini kwa chini Winde kinyoti nye njoya Rwimbo nirwega Rwaro rũrĩa rweriro rũgakarũrĩ tũngima tũndĩrona tarĩ rwaro
mathako maya tũrĩ namo tondũ mĩtugo ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu na manĩrũgĩte ĩrĩa yatũmire Sodomu na Gomora kũninwo gĩtĩo gĩa aciari nĩ makĩringĩire iriũko iroge wainainĩ delivery merarore bugi matoni wakare ndĩgũrĩra kĩrathimo ũrĩa aciari acondagĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo nĩ mũini chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene Kanua kau aheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere mwarĩrie atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na oya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcove kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcove kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano gũtũire gũkĩaga na gũgatuka no arĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire mwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ĩire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio ũriganĩre gakomisi makĩria ndagerio ũriganĩre gakomisi makĩria ndaciarirwo na thĩna gwĩkĩrĩrwo nguo iraka gũthiĩ cukuru magũrũ na rĩu ndagĩa kĩndũ raigua ũiru nĩkĩ na rĩu ndagĩa kĩndũ raigua ũiru nĩkĩ rĩrĩa kũnyua mũcuba ndũreke tu ũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro Inoros Finest DJ Mac George Msapere nani mwingine wewe andorago guokamena nokahũthia nĩũrĩa ndarĩ na thĩna ndagakinya tuonane nĩũrĩa ndakũiragia koro nĩ thĩna kũingĩra nĩũrĩa ndakũiragia koro nĩ thĩna kũingĩra ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro waina tubros
Uyo gashosho kigumo Ndie katei Daiga dinge kira ringi Ni kwaria ki Oro giti hotanaga Ino mitugo Yaku siko ni arega Na ndingenda Kono kiura kwirore ire Na ndingenda Kono kiura kwirore ire Siko gaito Kaenda gatia na maisa Kate inyo Na gatote agambau Ona tondo Vita hasire kuini Na kurora Ona gatoguruka aga Siko gaito Yona gatoguruka aga Oko tengerete Ke idhine siangai Nyina wanya koinde Gwato wateririe No tige kurira Tondo ne wateiro Nienda teiro tene Yukato maneririe Na anoko akereto Nejo ninde medio Ogotoro na moyo Ando ito kikeva Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi, nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Ke idhine siangai Nyina wanya koinde Gwato wateririe No tige kurira Tondo ne wateiro Nienda teiro tene Yukato maneririe Na anoko akereto Nejo ninde medio Ogotoro na moyo Ando ito kikevande Ukiugane wana Ewa kero kunda Ogoka toru ngesi Utoro leo haraya Wagua wachiro Nani mwingine wewe? Nyina wanya kuimbe Ona aniendera leo Ndera ikerio mbembe Ndera ikera itara Tutha wa miakena Ona agata kurite Ndera nyoke undu Na agata liroto Na anoko akereto Nejo ninde medio Ogotoro na moyo Ando ito kikevande Ukiugane wana Newa kero kunda Ogoka toru ngesi Indo cia thene ciothe no itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Nani mwingine wewe? Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Rĩu na ndagĩka ithatũ itigaire mbere ya thaa thita cia mĩaraho thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ itigarĩte twambe tũnengereria mũndũ gwĩtwo DJ Mac George Adhims. DJ Mac George bwana, unajua sasa hii ni ya Chris, hii ni ya nini, hii ni ya Chris bwana, ya Chris acheki Charles na kuona unajua unasema ati nataka kusikia hiyo dhimo bwana ya nini ya sikukuu ndio yako na riri rĩu thimo ciaku mahagũthiĩ na mbere rĩ nĩ cia maũndũ megiĩ kũrĩa megiĩ thigũkũ ona sasa mambo ya chakula sikukuu kufurahia kusherekea nicio thimo iria rĩu ngũkũnengera going forward ni sawa sawa DJ Mac George ayeya oya thimo ndoya thimo DJ Mac George njũgũna ngwacĩ ya mwana wene ngwacĩ ya mwana wene hizi dhimo zako siku hizi hiyo unasikia inahusu kukula, hiyo ni dhimo ya kukula. Huko ndako ndeto cia ngwacĩ, si unajua ngwacĩ ngwacĩ inaitwa nani kwa kizungu? Sile ni sweet potato. Hapo sawa. Leo tunalia horo wa ngwacĩ ya mwana wene. Ngwacĩ ya mwana wene? Ngwacĩ ya mwana wene.
Ngwase ya mwana wene. Ngwase ya mwana wene. Iwana. Mtu yako na ngwase. Si mtu yako na ngwase. Tunaongea historia ya ngwase. Hey, Buda, hizi dhimu natoa wapi siku hizi? Hakuna hata moja manzi hata anaweza jaribu. Hiyo iko sawa. Hiyo si ngumu. Hebu fikiria story za nini? Ngwase ya mwana wene ri. Tanukito sukari ugathira. Sama ugathira. Ale wageria muno. Wageria muno. No ndo nakigia. No wageria. Ndageria. Okay. No toro no wago wari no ukinjire tu uria ukiagiriire niguo na ninge guteithie. Thimu ri ndare moi. Ndukindeithiririe mutarani moi. Na mutiri. Yani wauti. Uri okasadani mata. Alodo hena litwa lingi utanjite. Muhuri wa ime. One ndio. DJ Mark George. Gicokere thutha wakwa. Ngwase ya mwana wene. Ngwase ya mwana wene. Ndiagaga. Muthambia. Ndiagaga muthambia. Si unajua? Ngwase ya mwana wene ndiagaga muthambia. Exactly. Si unajua? Ngwase inachibangwa kwa mchanga. Unaona hii? Ngwase hana karati kana nduma. Washiona hii? Zile vitu zinakulangwa roots. Ngwase ni moja ya hizo. Kama arrowroots. Cassava. Carrots. Nini nyingine? Hizo ndizo naziona. Hizo ndizo unacheki. Sasa inachibangwa ikiwa na nini? Na nini? Na mchanga. Mchanga. Na uchafu. Na uchafu. By the way, lazima itoke na uchafu. Ni undu wa gitumi kiu. Ngwase ya mwana wene ndiagaga muthambia. Inoro miaraho. Tha thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Dereva wa bathi iria guthandire na ngari ya muteti Cyrus Jirongo kuria mwena wa Karae na Ivasha oigite muteti ucio hingicirwo ni mathabu ma kuma betoro-ini imwe ekuingirite kunywa maguta barabara-ini iyo. Dereva ucio Cyrus Kamau oigite ni akugeretie kuhonokia muoyo wa Jirongo indi etigira kugata bathi iyo kuona yuma hatika-ini ya kugwa. Afitha munene wa borithi cia uturia kuria mwena wa Naivasha Isaac Kiama oigite ni mambikite uturia makiria niguo kwenjera kihumo kia mutino ucio. Ongerire kuga Jirongo akuire hau magikuwa atoririo ni nguraro cia mutwe kuma kuria Naivasha. Mwandiki witu Ann Ngige wa Nyamwari na uhoro uyu makiria. Cyrus Kamau Githinji ni ndereba wa bathi ya kambuni ya Climax iria guthanire kiongo gwa kiongo na ngari ya muteti Cyrus Jirongo muthemba wa Mercedes Benz na tarĩirie ati Jirongo ekumite betoro-ini mwarorete mwena wa Nairobi, betoro iria iri mwena wa guthie Naivasha na hingicwo ni mathabu magukirania kuma mwena ucio wa guikuruka Naivasha guthie mwena wa kwambata Nairobi, na hau niho ngari yake guthanire kiongo gwa kiongo na bathi iyo. Nilipofika pale Kalai, accident ilitokea kwa baina ya basi yangu na Mercedes KCZ, hiyo namba nyingine sikumbuki. Hiyo mzee aliingia kwa petrol, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join balabala, hakugive way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari meshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari break na kulikuwa kumenyesha. Nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa. Bathi iyo igukuite athii 65 undu umwe na ndereba na ikangari yake. Ndereba akiuga gutiri muthii ugurarite kuma bathi-ini, kuria borithi aria mekinyirie haria mutino ucio wikikire makuranirie ati ni Cyrus Jirongo uma ngari-ini
ĩyo. Mabasi hakuna mtu alipata injury, niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury twende hospitali. Kulikuwa saa 8 ya usiku. Tuko tumejua ni nani, lakini askari wakati alichukua simu yake akakuta sijui ni wife yake amempigia simu, ndio alikuja akaambia wenzake huyu ni Cyrus Jirongo. Mwiri wa Jirongo utwaritwo mocarĩ ya Lee mwena wa Nairobi, matigari ma ngari yake makĩigwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha o rĩrĩ ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũcio wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tũingĩre na kũrĩa Nyandarua, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo kũnyitĩrĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe maya mokĩte rĩrĩa andũ arĩa marĩ na mawathe nao marenda thirikari ĩnyihie mathogora ma indo iria imateithagĩrĩria gũthiĩ. Na minista wa gĩthomo na tabarĩra cia mwanya thirikari-inĩ ya Nyandarua Agnes Njuji oigĩte muoroto wao nĩ gũkinyĩra andũ arĩa matamũkagĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ikundi cia andũ marĩ na mawathe kuma kaunti ya Nyandarua mathingatĩte thirikari gũteithĩrĩria kũnyihia thogora wa indo iria mahũthagĩra nĩguo kũhotithia andũ aingĩ matarĩ na ũhoti gũciona. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩranĩire kũnyitanĩra na ikundi cia andũ kĩũmbe hamwe na honge cia kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe ngũrani nĩguo kũhota gũkinyĩra andũ aingĩ marĩ na mabataro matiganĩte. Andũ aingĩ matihotaga tondũ kũringana na ũrĩa mahinda maya tũrĩ, nyamũ ĩno ĩ goro mũno, ngari ĩno. Ũcio ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene tondũ devices ici kopu nĩ mwona ũrĩa irafabricatwo nĩ kĩndũ kĩ goro mũno atĩ mũciari kũringana na mabataro marĩa mangĩ ndangĩhota. Kwoguo ũrĩa ngĩũria nĩ ũhoro wa SHA ĩno nĩ twerĩtwo atĩ nĩ ĩgakorwo na component ya gũteithĩrĩria ũhoro wa devices especially wheelchair. Devices ici ũguo tũraheana gũkũ ũguo nĩ devices cia goro mũno, na nĩkĩo governor athiĩte agetha partners tondũ wheelchair ĩmwe ta ici quality ĩno tũramahe gũkũ ũguo nĩ wheelchair cia mbeca nyingĩ, na andũ aya ũguo meyumĩrĩtie nĩ andũ athĩ aingĩ matirarĩ na nginya wheelchairs, na nĩ ũndũ ũkoretwo na impact nene mũno. The government can assist in making them affordable because for Hope Mobility Kenya we do not sell the devices. They are very costly, on average about 40,000 plus for a basic wheelchair, and we do not sell those devices. We give to the beneficiary for free. However, we partner with other stakeholders, one of them being the government, who help facilitate the services or the logistics for us to take or to bring these services closer. Marĩtie rĩrĩ thirikari ya Nyandarua ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa Hope Mobility Kenya kũheana indo ici mwena wa Olkalau. CC wa gĩthomo na ũgitĩri wa mũingĩ Agnes Njuji augĩte thirikari ya kaunti ĩnyitanĩire na ikundi ici kũheana indo itiganĩte kũrĩ andũ marĩ na mawathe ngũrani iria igũkorwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩa magunĩkĩte. Tarĩu ũngĩthiĩ nduka-inĩ by the way, ona mĩtĩ ĩno ya gũtembea ũguo kũũria thogora ũgũre nĩ ũkũigua mũndũ ũcio hena gathogora. Mũigana wa indo iria tũheanĩte wheelchairs cost yacio ĩrokire 13.8 million. That is wheelchairs alone. Oho nĩ hararĩ na walking stick ya andũ arĩa makona thĩna wa magũrũ na other devices ici cia magũrũ mana iria citumagũrũ makĩria nĩ andũ aya elderly. Specialize in mobility devices. Currently we are hoping to start a prosthetic and orthotic provision. Yes. Ikundi ici ciugĩte indo iria mahũthagĩra irĩ na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa aingĩ ao matangĩhota gũkinyĩrwo nĩcio, rĩu makĩũria thirikari kũmeciria na ritho rĩa tha. Ngiribota Inooro FM kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me cry, I got fine. Cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Wakinya nĩ mwega rĩ
Safaricom tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma mothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni bari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturira waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhĩ nawe. Ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kane cai kane menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Here we go. No cio wihokagira aria wendete. No ngihokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. No ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo We go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. Here we go. Mío, loco. On fire, too easy. Casque mi vaya o cocaine. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, me cry a girl, cause you love it and I come on.
giko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Shesheni hakuhe nao. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Chokingeko ikia Teraga netona motumia Nagithende ithinda Tereire gwakwa na makondia. Chokingeko ikia Teraga netona motumia Nagithende ithinda Tereire gwakwa na makondia. Niendire kenanda Yakumwando kuinyagere mothenya Nabyo thunguthage Andu awine jokio wakatika. Niendire kenanda Yakumwando kuinyagere mothenya Nabyo thunguthage Andu awine jokio wakatika. Akina ni affect Ina ni suffocate. Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Yekinatekia newe nyangu Wete mzinga wa Thompsoni Natogetigana nawe Wari mwine tumuhoroku Yediretekia newe nyangu Rangomi Wete mzinga wa Thompsoni Natogetigana nawe Wari mwine tuwakanida Ririkana kesha siyobe Woi gotire wateraga Ginya mahoya kanitha Woi gotire wateraga Koini vyekerosho kanitha nyambu Gotire wakorogete No riu umutheniwe Wihubite tarabu Ririkana kesha siothe Woi gotire wateraga Ginya mahoya kanitha Woi gotire wateraga Koini vyekerosho kanitha nyambu Gotire wakorogete No riu umutheniwe Wihubite tarabu Yedinotekia newe nyambu Wete mzinga wa Thompsoni Natogetigana nawe Wari mwire tumuhoroku Yediretekia newe nyambu Rangomi Wete mzinga wa Thompsoni Natogetigana nawe Wari mwire tuwakanida. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Kutoka alo Nilikutana naye Kilimani, Nairobi 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fani so kikali saa 5. Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake 5. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni Mungu nikampa moja. She's my number moja. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni wangu nikampa moja. Now she's my number moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi nalo pepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa kishenzi. Mikocheni, kamfuata utadhani zombi. Habari gani mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje. Kamwambia kwangu ni kwake. Nimshike wapi ndio aje? Taka moyo wangu we wake. Watangoja sana wakidhani tutachana. Mina yeye tumeshaivana. Naita
japo siku na mchana, yani namaanisha kwamba DJ Mac George in the mix. Leo sapa tunakuladi mpishi, bora tushipe. Mwiko refu tunafungadi mshipi, bora tupike. Kamba ya buta unaweza gongewa, hauna mbota na bado timing unatolewa. Bora mpishi jumpishi bora shaolewa. Easy but niko easy ganji kitolewa. Baby don't touch me there, me gonna wake you in the air. I miss it, touch me there, sugar love low, find me there. Hakuna jari vas, nikisha kanyaga si, I'm always on time. Hakuna zimefit kwenye minyo ni magrill, feeling really high. I'm feeling best, checking feeling najina. I'm feeling best, checking you can only high. Feeling really high. Ino's finest, DJ Mac George Msaperi. Nimesota mizinado, mara niko wash na washado. Wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone, mara nimewekwa na sponyo. Wacha kuspread hizo rumors. Ino's finest, DJ Mac George Msaperi. Laki tu mina pata. Baby dina jasho imeniweka hapa. Nikufa na nakula bata. Wenye wivu wajinyonge wakitaka. Wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Mwenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Vile nachopata naridhika na najivunia. Wanasema nimesota misinado, mara niko wash na washado. Wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone, mara nimewekwa na sponyo. Wacha kuspread hizo rumors. Ino's finest, DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Jesu no jetereire de quiero vedo nyenderia na moko makemeri ajire wewe mutoto to Amadogito Mwalimu Francis Mongai ogithania kuria gutaoka muigetu matura-ini ma Rodiani Shokyo geithirie mundu gwito Kimeli Arab Kemei wa Citizen TV. Nakusalimu sana mwalimu. Ogithike mundu gwito Mboi Wangari, ogithike Flozi. It's been a while. Mundu gwito Flozi. Ukidumira Kanyamu Kanyinyi. Mundu gwito Mwangi wa Shosho. Ona kiageithike muno Ogeithike mundu gwitwo Wambui wa Nyuto mundu gwitwo wa Nyuto mundu gwitwo Ngige wakwa John Martin Ajihia waga Kiona Paul Kamau
Paul Karash, Michael Kirira, Karis Karaoke, orogo na ewe kuma kura gwita ogatudia kama waka gwathina mundu gwitwo Jose Gishe orogo agugeithirie mundu gwitwo Sofia na Gabu amwe kura gwita okaviria dagoreti mundu gwitwo Kamanda wa Sabasaba ona kegeithike muno orogo kura gwitwo Mitongo Matoro ma Miru Mike Moikia Jamrata Jose amundu gwitwo Rahab Ng'ang'a Machone akuma kura gwitwo Nyambari ageithike muno Alan Murato Grace Njoroge Wanjamasi amundu gwitwo Mwangi wa Magoshi ona kenda mugeithia muno Wageci wa Masharia season greetings amundu gwitwo Mbui Wangari orago mutheni your birthday happy birthday to you ugashokoka ugawe kwa sana kuma kule gwitagwo Ituramiro alia kule gwitagwo Gatendo amundu gwitwo MC Terry ona kegeithike muno ageithike mundu gwitwo Sharon mtoto wa mama arodura tudora na Rieng tole wagerire Sharon mundu gwitwo Muthoni wa Uji mundu gwitwo Manyanga wa Tangitano oroga tugeithie mundu gwitwo Kariuki wa Jire no Kariuki Jire wa Maela ageithike muno mundu gwitwo Murage wa Jimrand Securities ageithike muno this festive season amundu gwitwo Murage wa Jimrand Security ageithike muno amundu gwitwo Anita Masharia VP Anita Masharia amundu gwitwo Willy Njoroge Rahab Mboi Kariuki Mushovi Gathambi I greet you back tunadeka 26 thutha wa thaa thita halo Sana basi pull it up. Select a cheza doba once from the top. Dojo Mabel. Tunisia speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo Mabel. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza. Ni magrami tundo tunangoja. Donjo Mabel kwa mdomo ni kube na doba Johnny Mwaki ukipenda email napendwa na mapen na wote Johnny 10 nikikusalimia unanijibu tu Mabel napenda vile magala wamekuja wamebeba napenda vile mamanzi wamekuja wameiba wewe wakwa na ndiye wangu na kutirikendo kana mondo ngingihota gututigithania kayovira iguru nathie agicoka kiubando nowe bibi akupire muthenya waku station ndarora tumaitho twaku ndarora gasmile gaku ona riria ndina kieha toro yaku igatungatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ nyumba yako ni Jehova yo nyumbani rugamaga ukahora reke gaya kwa kireno ukahora I just wanna let you know baby wewe wako na ndiye wako na kutirikendo kana mungu kingehota goto tigithania wewe
matangetarereka tike unduge gwepangira ni mupango wa Ngai we mwene hatire mundu ungegarura toaninga kure anake ingehoyo tutotoranie na Ngai yakohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru na Ngai yakohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru wagiza kai contractor wito muciene kwa nemire ni nyendago handu turonana tukaga tugatindania nawe wira-ini aria werutaga toaninga kuri anake ingehoyo tutotoranie na Ngai yakohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru na Ngai yakohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru. Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, theruthi ziranazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe yumbe njia, wa maana we mlezi na unanijulia, hawana hawawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa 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 naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa Ino's finest, DJ Macgeorge Msapiri. Leo nimegundua utofauti kati ya raha na furaha. Do you know that? Hii dunia ina mambo, eti kumbe kuna utofauti kati ya raha na furaha. Kale garista, baby sikuoni, eti nikajonanisha muvuoni. Ino's finest, DJ Macgeorge Msapiri. Oh yeah, dunia ina siri, so kila anakulala moyoni mwake na furaha. Lord of mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe. Ule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe. Kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe. Hata siku Oh na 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 ATJ wasaje akipita kwa nje mimi nipo kwa dirisha namchungulia mpaka anafika. Ilo sasa za habari nilizopata ndo zinanisikitisha. Eti naambiwa amehama kabisa. Aiwe nazi sio nazi, tuwe si atui, nitamuona wapi tena hata sijui. Nazi sio nazi, tuwe si atui, nitampata wapi tena hata sijui. Mbele ya macho yangu ametoweka, simuoni tena jirani. Oh, simuoni tena jirani. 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 Yap, yap, yeah.
Aliutia ndeka 34 ihitukite thutha wa thaa thita. Good afternoon Amwegariko live nĩ mahinda ma muthia rĩu turauga twende kwao ati nini siku zote. George Msapiri. I just wanna dance and listen some Robado, chill out and make love to the music I love, reggae music. I just wanna dance and listen some Robado, chill out and make love to the woman I love, to some reggae music. I've been working 9 to 5 from Monday to Friday. I'm in overdrive, back and forth on the highway. So I'm so happy when the weekend come. I tell myself it's time to have some fun. Nikwivuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Chill out and make love to the music I love, reggae music. I just wanna dance and listen some Robado. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The reggae beats so sweet, ooh la la, ooh la la. Happy move my feet, ooh la la, yeah. Positive vibrations, ooh la la, ooh la la. Gathering all nations, ooh la la. Talking to the soul of the people, good over evil, love over everything. When I mislead you, the light will shine, will never go out. Reggae will never be lifeless. The light will shine, will never go out. The reggae beats so sweet, ooh la la, ooh la la. Happy move my feet, ooh la la, yeah. Positive vibrations, ooh la la, ooh la la. Gathering all nations, ooh la la. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nikwivuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? La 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 la. Everybody feeling irate. La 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 la. No bad vibes in this party. Hey bwana, no bad vibe. It's holiday. With my queen. Greetings. A season greetings. Alitukigira thĩinĩ wa the festivities. It's an irate feeling. Twakwendithĩria ihinda rĩega hĩndĩ no gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mambura ma thigũkũ. Mũno makĩria tibothi ta ihinda kwagĩra. We hamwe na arata aku, we hamwe na family, amwethukia mũigue mwĩchonjo. Gũtirĩ mwaga ũkĩrĩte ũcio hĩndĩ ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo the festive season. Nĩ tondũ nake mũria rũnene ndatũngaga wa ndũgũ ama ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Maura Manchester, Sharon mtoto wa mama nake andũ arĩ na Rieng, mũndũ ũgwĩtwo Magi Mukuru akora gwita uzima. You are my son, the reasons why I love you too. I cannot get enough of you. Na family ya Shari mekure itura ritagwo arititi akuri amathira arware bageithike. You love me too. The reason I will stay with you.
kaire tugetagwo Wanjiru wa Rusho ageithike muno ani uratongoria Murang'a Divas kunegereria iheo cia kindu gigwitwo the festive season. And of course andu othe akora gwitagwo Kandutura mageithike muno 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 muno. Andu akora gwitagwo Kandutura Rongai mageithike muno. Marageithio nĩ nyina na ithe wa Waweru. Waweru nake na wa Umoja Sirius Limuru. Ucio nĩ bestie. I love you fine, you make my world come alive. Reasons why I love you six, I'm addicted, you're my. Andũ arĩa mathiaga kũrĩa gwĩtagwo Umoja Sirius Limuru ona marendithĩrio ihinda rĩega hĩndĩ ya sikukuu. The reason I will stay with you, I know that you. Na andũ acio no marerwo kwĩna ofa ya kamande. Ũndũ gwĩtwo Ngugi wa Kĩhingo Mattresses, I greet you back. Ũranjĩra nawe wĩkuo mũno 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 mũno. Mũndũ gwĩtwo Nduro wa Njogu nĩngũkuonete hĩndĩ ĩngĩ ũgeithĩke mũno no wĩna kaũndũ ũrongerera ũkaiga tũgeithie mũndũ wĩtagwo Mbue wa Mbue Studios ageithĩke mũno onake ekuo sana. Mũndũ gwĩtwo Julie Wanyeki, Gideon Gathekia, mũndũ gwĩtwo Pauline Munga, John Buke Gatakaine, MC Panjomwa, Triza Mwesh, Eunice Ngonjiri, Budawa Mai, Sheri, Rachel Ngonyo, Elijah Fendeka, Wamboi Bobo, Wambo Wangando, Jemo Prince, Joseph Njoya, Esther Du, Kemei Arab Kemei, Jose Gishe, Mwangi wa Shosho, Mika wa Bebe, Kemodo Lefty, Kadusko Munesh, Jose Stepmoni, na Paul wa Kamuranga, Samwasi Wangongu, na Cecilia Runo, Heho Karanja, PK wa Mso, Amato wa Kikuyu Gatune, acio magerete hajugo na irimu official, athini wa kindu gigwitwo FB. Ebu anaiko mtu givandi. Naona watu pale upande wa TikTok wa Muoka. Salamia Shidi na kuona It's Njoro Mama na kuona Anwa Irimo, Grace Kadesh, Kiatu ya Mia, Kingstar Sonic, neda kuona unaye Shwan, Pretty G Minor, Joji na kuona pia Len Famsi, Unportable Size na kuona pia Shiko, Misa Sima, Watch Caves The Millionaire, Kalimaina, Only Me 2541, Betinderi, PN na kuona pia Hon Wilson Wandaka, pia Magi Alpha 97, Paul Evans na Nelly 845, Ruth na mtu naitwa Steve wa Autospares, Prince D na kuona pia Wallace Chinku Scott Koaje, Dorin Joroge, Gavana Duo na kuona pia Mungai 254, Momboi Wavasha, Rick na Aleki Axel, Leon K na kuona pia Samuel Wanjiro, Sami wa Hell's Gate pia na kucheki, Felici na kuona pia mtu mwingine na hapa naona anaitwa Riven anasema yuko USA, Tune mamake Adi na pia mtu anaitwa Sami wa Hell's Gate anasema Karagita Naivasha bwana na pia kiatu ya Mia. Shasikia kiatu ya Mia. Kiatu ya Mia. Kiatu ya So. Bana we. Na pia Mwasomasi. RKO amesema nataka UB40 nimekuwekea pia Jeremiah mtoto Bondi. Yes, hao ndio wamepitia pale TikTok. Na muhakikishe mmenifollow au sio? Bana we. Mmefollow kabisa. Ndivyo hivyo. Ariu deka shitigarite 16 mbere ya tuiguita mohoro mathaa mugwanja agukuceceni hakuhi nawe gikeno mwago na atia cio cie mbemba-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na wega reka live.
turn my water into wine. The reason I will stay with you, I know you love me too. The reason I will stay with you, I know that you love me too. So even when the road get rocky, me say me never give up. I said there ain't no giving in. And when the going gets tough, I said the tough get going. My people don't give up. I said there ain't no giving in. No, Rastafari guide your knife from the beginning. Oh, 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 hey. Oh, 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 yeah, yeah, yeah. Chimney, oh. Hey, DJ, can you play that song? Set the mood for me to all a different energy. I'm loving how the music sounds. You see the woman, them we are brave. Hey, chimney, give me a little one drop. Make the bass line roll and catch. I'm in love how the rhythm just a tap. Me and my woman a rock. Give me a little one drop. Make the bass line roll and catch. I make we couple up and what a vibe. I cherish every moment that you're around. I might not show it 'cause I can't find words to say. I try to say I love you, but I get tongue-tied. I start to reason word and fail in every way. I wish you would stay longer. Just a little longer. Bright up my life like Disney World would. I wish you would stay longer. Oh, na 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 na. Hey. When you want to meet a country girl, when you want to meet a uptown girl, when you want to meet girls will work a bank, girls will up the rank, just go to Halfway Tree. Out a NCB, right side of the clock, out a Halfway Tree. Round a mothers when the Portmore bus, them come stop out a Halfway Tree. Girls with brown, girls with black, girls with slim, girls with fat, out a Halfway Tree. Right a Burger King or down a Tasty. Keep on me want talk to you, me have something on me mind. After all of the madness you put me through right here, so me draw the line. Straight one. You see Keisha, Shauna, Kay, Antonisha, all of them me want you figure. That again. We not get no younger, think about the future, full time to it tidying us. But Lady G, if you want me to do that then, you have to stop the problem. Look how you mash up me phone till me drop the pen. It's like me can't keep no friend. Furthermore, me not ready for that yet. Me a young youth, so don't forget. Plus me friend them a tell me you sending threat. Me a go and play hard forget. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Well, guess what? Me a go left if me not get it. No one didn't tell you what's the wrong the street. On the street. But that's what happened when the rubber dubbing gets sweet. You lock so tight, you don't even know when it's morning. The music's so right, you don't even care about the dawning. Hey now, baby, how does it feel to have been on the ballroom floor? Baby, or you feel like you would have rocked some more. I say a strictly rubber dub for sure. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Yeah now, yeah now, yeah now. Hey, nani mwingine wewe? You can make it if you try.
nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. You'll make it if you try. Don't sit down there and sigh. We can make it if we try. Don't sit down there and cry. Put your shoulders to the wheel and your goal you will achieve. That's the way to reach the top. I know that the time is rough. You know that the life is tough. But you can't afford to give up now. You'll make it if you try. Don't sit down there and sigh. We can make it. I can't take it no more. Baby, if I walk out that door, you know I won't be coming back again. No. Why you torturing me, baby, with your sad misery? You know I think it's time to let it end. Girl, I don't know what to do. Every time I get next to you, you say yes, you say no, you say come, then you say go. Oh baby, you're a cheater and you're hurting me bad. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. I want a woman. I need someone. Any woman who want a man, I want a woman to jump. Baba. Kuja. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. I need someone. Any woman who want a man, I want a woman to jam. Make the music play, make me break away, make me wheel and turn, till we tumble down. Any woman who want a man, I want a woman to jam. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. I am waiting for your love. Same faces in my room. I am waiting for your love. Leo kwaria ma tiga tu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President William Ruto ashakaĩte mũteti Cyrus Jirongo ta mũtongoria ũrarĩ na ũcamba thirikari ya Nyandarua gũtarĩria bata wa gũthaitĩra maganjo ma ũgendi na andũ arĩa manatharĩkĩrwo nĩ hiti wa mũtĩrĩ mwena wa Juja rĩu marenda marĩhwo ngarama ya hathara. Macio na mangĩ maingĩ mekuo arĩ tũgũthomerwo Inoro mĩaraho thaa 7 mothe tũrĩthomerwo nĩ Gash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank,
Bank, we are you. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha nĩ Eden Tea. Ate Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waita ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie ũmũthĩ. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. G-Nice na Nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ Mio, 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 no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro's finest DJ Macgeorge Msapiri. Fed up and tired of your madness. Cause you never mind your own business. Now we fed up and tired of your madness. So you better mind your own business. I got a right
what I wanna be. Why you talking my way? You put me under pressure. Money ruining my day. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. I love you Lord. Anawageithio muno. Ale mundu etawa Wanjiru Karuri, the Danish diva. She says hi. She says she's well, and she adds that she wishes us a Merry Christmas, and she adds ati atakuja kutununulia vitu. Atakuja na mudenge mudani. Sijasahau. Anjiro, bado unadai mudenge? Anjiro, bwana, unilete mngoso kutoka huko Denmark. Hapo nywele refu. Bwana, inafika kwa magoti. Mkenya ambaye ni mudanish ni sawa? Hapana. Unataka aje? Damu ya mdanish. Piwa. Na tutapima. Tutapima. Bwana. Na ngozi ikuwe nyeupe pepe. Akikuja tutapima. Nywele imefika wapi? Na kuwa mejaja. Na ngozi, sema kuhusu ngozi. Ikuwe nyeupe pepe. Bila makeup. Wana tumemalizia. Tuende zetu. Mazee. Aniwageithio ni ndegeje. Ndegenye ndakena. Very good. Asante sana. We finish with Malo. Ni daumira thaici. Grathi straight kondo gwitagwo Hotel Vesloni. Pale Ruiru Dam. Bwana. Tukuje huko tukule sherehe leo kutoka saa 8 hadi hata kesho bado nitaingia huko saa 8 siku ya Sunday. Hotel Vesloni pale Ruiru Dam. Ni ginya muthenya wa Monday tafarire ya show jetagwo DJ Mac George Msaperi. Nani wingine wewe? Ani jetagwo Jogora wa Irimo. Twagucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria Mwegariko live. Riu gutabarira ya gucina ni up next. Ukige na ihinda riega mohoro na njira ndaya mbere ndaya. Thutha ucio gush. Bye bye. Mogene motare Inoro FM. Inoro Miaraho. President William Ruto gucakaya muteti Cyrus Jirongo ta mutongoria rai na ucamba muingi. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutariria bata wa kugitira maganjo ma ugendi na andu aria manatharikirwo ni hiti kuria mwena wa Juja marenda marihwo ngarama ya hathara. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu, tutapatia watu wetu. Unajua my brother Jirongo za singine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mti yake ya mkono. Mimi sikatai, nilikuwa mti yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu. Nilipofika pale Kalai, accident ilitokea kwa baina ya basi yangu na Mercedes KCZ, ya namba nyingine sikumbuki. Hiyo mzee aliingia kwa petrol, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join balabala, hakugive way. Vile tunaenda mambo ya sherehe ya Krismasi na mwaka mpya, tafadhali tusherekee vile inavyotakikana, tusipite mipaka. Metikire kuoya arutani magerie kumathomithia kana tugerie kuempower arutani acio na njira nene mahote gukorwo na githomo kiu kia grade 10. Da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ndereba wa mbathi iria guthandire na ngari ya muteti mutigaire Cyrus Jirongo kuria mwena wa Karai Naivasha oigite muteti ucio ahingicirwo ni mathabu ma kuma betoro-ini kuingira barabara-ini. Ndereba ucio Cyrus Kamau oigite ria kugeretie kuhonokia muoyo wa Jirongo indi etigira kugata mbathi o kuona yuma ugwati-ini wa kugwa. Abitha munene wa borithi cia uturia kuria mwena wa Naivasha Isaac Kiama oigite ni mambikite uturia makiria niguo kwenjera kihumo kia mutino ucio. Ongereire
kuga Jirongo akuire hau magikuwa atorithio ni nguraro cia mutwe kuma kuria Naivasha. Mwandiki witũ Ann Ngige wa Nyamũ agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno yakia. Tyrus Kamau Gĩthĩnji nĩ ndereba wa bathi ya kambuni ya Climax ĩrĩa gũthanire kĩongo gwa kĩongo na ngari ya mũteti Cyrus Jirongo mũthemba wa Mercedes Benz, na tarĩirie atĩ Jirongo ekumĩte betũrũ-inĩ mwarorete mwena wa Nairobi, betũrũ ĩrĩa ĩrĩ mwena wa gũthiĩ Naivasha, na hĩngĩcwo nĩ mathabu ma gũkĩrania kuma mwena ũcio wa gũikũrũka Naivasha gũthiĩ mwena wa kwambata Nairobi, na hau niho ngari yake gũthanire kĩongo gwa kĩongo na bathi ĩyo. Nilipofika pale Kalai, accident ilitokea kwa baina ya basi yangu na Mercedes KCZ ya namba ingine sikumbuki. Hiyo mzee aliingia kwa alikuwa ametoka kwa petroli, ana join balabala, hakugive way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari meshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari break na kulikuwa kumenyesha. Nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa. Bathi ĩyo ĩgũkuĩte athii 65 ũndũ ũmwe na ndereba na ikangari yake. Ndereba akiuga gũtirĩ mũthii ũgurarĩte kuma bathi-inĩ, kũrĩa borithi arĩa mekinyirie harĩa mũtino ũcio wĩkĩkĩire makũranirie atĩ nĩ Cyrus Jirongo uma ngari-inĩ. Mabasi hakuna mtu alipata injury, niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakamwambia kama iko mtu amepata injury twende hospitali. Kulikuwa saa 8 ya usiku. Tuko tumejua ni nani, lakini askari wakati alichukua simu yake akakuta sijui ni wife yake amempigia simu, ndio alikuja akaambia wenzake huyu ni Cyrus Jirongo. Mwĩrĩ wa Jirongo ũtwarĩtwo mocarĩ ya Lee mwena wa Nairobi, matigari ma ngari yake makĩigwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha o rĩrĩ ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũcio wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ. Na kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũteti ũcio atongoria ngũrani nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake hamwe na andũ arĩa marendete ũteti wake. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto amũcakaĩte ta njamba ĩrĩa ĩrutanagĩria kũhotana mbara ciothe cia mũtũrĩre na makĩria kĩwanja-inĩ kĩa ũteti na biacara. Nake mũnini wa kerĩ wa president Jeffrey Rigathĩ wa Gachagua oigĩte mũingĩ wa kũrĩa Rugari kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ ũrĩtwo nĩ mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki na matanya manene ma gũcenjia mũikarĩre wao. Angĩ arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao nĩ Minister Nyabara Wycliffe Musalia Mudavadi, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, hamwe na angĩ arĩa marahĩte ũtũũro wa mũteti ũcio. Cyrus Jirongo agire ngumo muno mwaka-inĩ wa 1992 rĩrĩa atongoragia gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa kĩama gĩa KANU kĩrĩa kĩoĩkaine ta YK92. Nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matongoragia kambĩini cia president wa tene mũtigairĩ Daniel Moi hĩndĩ wa kĩng'ethanĩra na tigairĩ Mwai wa Kibaki na Stanley Njindo Matiba. Jirongo acokire gũthurwo ta mũmbunge wa Rugari mwaka-inĩ wa 1997 kũrĩa acokire kwamũrwo nĩ president Moi ta minister wa ũthii wa na mbere wa matũra. Na mwaka-inĩ wa 2013 Jirongo arĩ ũmwe wa arĩa manyotagĩra gĩturwa kĩa president, ona gũtuĩka nĩ acokire gũthenga na kũnyita mbaru mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtambũrũkia ciĩgiĩ ũtũũro wa Cyrus Shahalaga Jirongo. Cyrus Shahalanga wa Jirongo aciarirwo tarĩki 21 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1961, na kũrĩa thutha wa mathomo make njata yake yacangaririre rungu rwa ũtongoria wa Daniel Moi, kũrĩa arĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na ũrĩa wegwatĩire ngumo kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa nyanake cia Youth for KANU 92 kana nĩkĩo YK92, na kĩrĩa kĩarĩ gĩtugĩ kĩa bata ũtongoria-inĩ wa President Moi. Na wengi mmesikia watu wakisema YK92 ilifanya taifa la Kenya uchumi ikaharibika. Na mimi nimebeba huo msalaba
na nyinyi hamujajua ni nini ilifanyika. Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992-1993. Kuhitukira uge wake gikundi-ini kiu niyarire ta njamba ya kiuteti kuria aguciririe ituge ingi cia uteti wa bururi uyu ta President William Ruto. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na yo mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu, tutapatia watu wetu. Unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mti yake ya mkono. Mimi sikatai nilikuwa mti yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu ama namna gani jameni? Thabarĩ yake yamwerekeirie mbunge-inĩ arĩ ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Rugali na akĩamũrwo ta minista hĩndĩ ya wathani ũcio wa President Daniel Moi. Mwaka wa 2007 nĩ ahũndũkire o rĩngĩ mbunge-inĩ nĩ thutha wa gũkorwo ahotetwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2002 na akĩanĩrĩra gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2013 hĩndĩ ya gĩcenjia meciria na kũrika kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũseneta wa Kakamega, no akĩhotwo nĩ seneta wa kaunti yo Boni Halwale. O rĩngĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2017 akĩanĩrĩra kũrika irebebe-inĩ ta mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa president kũrĩa egwatĩire o kura 11,282 arĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma kĩbũgũ 7 gĩa kura iria ciacukĩtwo hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ thutha wa ithurano cia Joko mwaka-inĩ ũcio nĩ ibaimbirie kura ciake nginyagia kura 37,000. Njata ya ũteti ya Jirongo nĩonekanire kũhwererekera kũrĩa ona igoti rĩa mwanĩrĩire nĩ arĩkĩtie kũhara thutha wake kũremererwo nĩ kũrĩha mathirĩ, ũmwe wa ũtonga wake ona ũkĩhũrĩrwo ngengere. Jirongo akĩgwetwo ta mũteti wekũranĩire kumana na kwĩyũmia gwake ona thengia ya mathĩngĩthĩ ma ihuhũkanio cia mũtũrĩre. Imagine your little girl comes to you with a plate. Daddy, I'm hungry, I want to eat. And the next thing you do is to pick a panga and start cutting that kid. What kind of a father are you? That is exactly what has happened in Kenya. Akoretwo agĩthingata a Kenya gwĩcũrania ciĩgiĩ matua mao ma kĩũteti, akiuga nĩmo makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩa ũthiũ wa bũrũri. These young people are fighting today. If the intention of whoever is the next leader is not for the sake of this country, then it is a merry-go-round. Jirongo ahurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Naikuru kũrĩa ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64. Arohurũka ũhoro Cyrus Shaharanga wa Jirongo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngatho cia mwanya Sam Njũgũna na nĩma arohurũka ũhoro Cyrus Shahalanga Jirongo. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũtemi wa mĩtĩ na njĩra nene mũtitũ-inĩ wa Mbandea kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua waya kũhotomia rũhonge rwa ũgendi kaunti-inĩ ĩyo na mũgambo wĩkĩtwo nĩ gavana wa kaunti ĩyo Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Jamhuri mũthenya wa ira. Nake mũnini wake Mathara wa Mwangi orĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo korwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra maganjo ma ũgendi ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha na mũnini wake Mathara Mwangi maugĩte nĩ magwetha mũthenya wa gũkũngũĩra ũgendi kuona Nyandarua ĩrĩ na igucĩrĩrio nyingĩ cia agendi ta kĩrĩma kĩa Mbandea o hamwe na iria rĩa Olborosat, na oho makeranĩra kũhũranĩra kũnina ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya Nyandarua. Tutakuja kuifanya siku kuu hapa Nyandarua ili kila mwaka we are going to observe tourism day hii Nyandarua, and I want to encourage my youth, I want to encourage everybody. Ikifika siku hiyo tutajitolea wote ili tutangaze Nyandarua kama tourism destination. Other tourism interventions that are cross-linked into a conversation, and that one we have taken it. Mimi nimesikia ground na commissioner watu wa Nyandarua analalamika vile miti imekatwa katika mlima huu wa Nyandarua. Mmeona haya ndugu zanguni, miti imekatwa na sijui kama hata kwamba kwanza kama imehalalishwa. Sisi tunashuku bwana commissioner, tunashuku imekatwa kiasi kubwa kuliko vile ilikuwa inatakiwa. Na unaona kwamba Mama Abadeas is our water town. Maji ya Mount Abadeas inakunywa Nairobi kupitia Sasuma Dam. Maji ya Abadeas inakunywa na Naivasha, Nakuru, Laikipia ikitoka kule kwa mlima wetu Nyandarua.
na kwingineko, na hapa Nyandarua kwetu Njabini na kwingineko tunakunywa maji hapa. Lakini miti ikikatwa kiholera serikali kuu, mimi ningetaka niombe kwamba tukue na some level of exception. County Commissioner wa Nyandarua Abdirizak Jardesa na kenereire muingi ugiteri wa kuigana riri twerekeire mambura ma thiguku na oho akoria